To aria mareka kigeranio gya KCPE ni akwire kiroko kia umuthi. Hana Nyambura kuma thukuru-ini wa muthingi wa Pesi sub-county-ini ya Badeas county-ini ya Nyandarua ahurokire thutha wa kura thakame muno ndagika nini thutha wa kuheo mwana umuthi. Arutwo mekire kigeranio gya githomo gya science, githweri na insha magitanywo kurikiriria igeranio ciao muthenya wa rucio. Kigeranio gya KCPE gikiingira muthenya wa keri. Family ya murutwo umwe kuma thukuru wa muthingi wa Pesi uria uri thiini wa sub-county ya Aberdare county ya Nyandarua egomeirwo ni kihana maithori thutha wa mwana wao urekaga kigeranio giki kuhuruka kiroko kia umuthi. Hana Nyambura ni gatagati ka arutwo airitu aria mareka kigeranio giki mohete nda gukirikana anyitirwo ni ruo rwa mwana thaa 2:30 cia rucini o hindi arehariria kwambiriria kigeranio kia umuthi no aguthukio thibitari-ini ya Pesi na kuheo mwana. Kwa mutino thutha ucio acokire guthinika na kuguthukio thibitari-ini ya Nyahururu ari na thina wa kura muno kuria ahurukire agitangikirwo. It's very sad and something that was not expected. Something very unfortunate. So tunasema pole sana kwa familia. Tuko na kisa ya pili ambayo imefanyika kule Kipipiri. Tunaambiwa mwanafunzi alijifungua na mtoto akafariki. Nato family ya Nyambura irashakaya ihinda riri kuona otagwo kihana maithori nigumeire family ingi kuma Mohoro county ya Naikuru thutha wa mwana wao uri urerigiriirwo gwika kigeranio gya KCPE gukua muthenya wa kiumia gukirikana atirukire na kugwa daraca-ini aumagaritie aruna ake. Alikuwa na internal bleeding, amebleed kichwa, mapua, masikio, mdomo, ni damu tu. Kuringana na nyina wa murutwo uyu uri ukurikanite ta Agneta Mwikali gikuo kia mwari ni igutha inene kuri family no akiuga marari na matanya ma gukinyaniria kiroto giake gia kugatwika mwarimu. Nalikuwa na matarajio ya kupata 360 marks. Hata alikuwa ameandika full scope. Nilipea watu hapa sijui waliweka wapi njana. Kaunti-ini ya Samburu murutwo ungi ekeire kigeranio thibitari-ini ari na ruo runene na maithori thutha wa kuheo mwana no kwa mutino mwana wake acoka kuhuruka. Oguko thibitari-ini uyu murutwo ungi ekeire kigeranio gitanda-ini thutha wa kuheo mwana muthaini ma thaa 5 cia rucini. Kufikishwa mara ya maternity waliona hakuna otherwise huyu msichana lazima afanyiwe upasuaji. Mtoto amekufa kwa tumbo. Maya magithiaga na mbere mihango ya igeranio thukuru-ini nyingi itwarithirio na mbere o wega. Umuthi minister wa githomo George Magoha agicera kaunti-ini ya Machakos guthurima kuhingurwo gwa container cia igeranio na thutha ucio acoka gucerera thukuru wa muthingi wa Machakos Baptist. Magoha ona kuhanura uguo ni onanirie kwaga kwiganira akiuga thukuru uyu nduri na maafitha aiganu akurangira mihango ino. That the policy framework in order for us to maintain the integrity of these examinations has been for the past 4 years, and this being the 5th year, that each center manager must have 2 officers. Ona kuhanura uguo augite icigo-ini nyingi igeranio no irathie na mbere uria kwagiriire. Umuthi arutwo magika kigeranio kia ithomo ria science, githwairi na insha magitanywo kurikiriria mihango ino muthenya wa rucio. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Waduro. Ni riboti ciakeha muno makiria ni arutwo acio makiurirwo ni mioyo yao muthenya wa umuthi na tugakihoera family ciao kuheka hinya ihinda-ini riri iritu. Tugitigana na icio a Kenya ni moritio kunyitia muthiori makiria haro-ini ya kuhitana na murimu wa COVID-19 kuona itena-ini riri ria gatatu maruru maguo mathite na mbere na gucaca. Kiama kia arigitani gikiuga ona mariri ma ICU ni maihurite na warigitani 10 mari thibitari-ini gukumwe wao agikua muthia-ini wa kiumia githiru. Na toria mwandiki witu wa Njiro wa Forwara tutariria umuthi andu 25 ni makuire kumana na gutorio ni moruru ma murimu wa COVID-19 na guku andu 20 ukigwatanio na gicunje kia 22 harĩ 100.
Itena ria gatatu ria murimu wa COVID-19 guku bururi-ini rironekana guka na mururumo munene na ndumiriri ya ica ikuhi arĩrĩerekereirio ni kiama kia rigitani gia KMPDU irahura muhuri ati kuna maruruma yani mashashite guku bururi-ini amukurerikana ati itanda cia ICU thini wa thibitari nyingi ni irikitie kuihura thutha wa ithabu ria arwaru a murimu wa COVID-19 kuongerekana njira nene. We find ourselves as a country 1 year into the pandemic at a tipping point. And I'm saying a tipping point because we've had 1 year to make sure that we prepare our healthcare system adequately. Mwaka muthiru thirikari ni yathanire ati o kaunti no nginya ikorwo na itanda itanyiheire 300 riu kiama gia KMPDU gikigia na nganja ya kana mehaririria maria mabatie gutafanio ni makuirwo na uritu ria wabatie guku gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua guitukira rurenda rwake rwa Twitter akiuga thibitari kaunti ya Machakos ni jihuru. In fact, this has been evidenced by the reports and the current situation of lack of adequate ICU units, and more importantly, the lack of adequate critical care specialists. So even as you're talking about expanding and building ICU spaces or increasing the ICU capacity, there is no adequate personnel, doctors, nurses. Gukinyaniria na riu arigitani 10 mari thibitari-ini makirigitwo murimu wa COVID-19 na muthia wa kiumia githiru murigitani umwe ni ahurukire. Is now recording a very high number of infections amongst healthcare workers and amongst our doctors. And just to say that we have 10 doctors currently admitted in various facilities across the country, battling from moderate to severe disease. And this is a big concern for us. Ripoti ya unyihu wa itanda cia ICU na kuihura kwa mathibitari yukite orere gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini kirugameire gicunjĩ kia 22.1 umuthi andu 1,127 makionekana na murimu uyu na haha akenya makiurio kwenyitia muthiori hari kurumirira mawatho ma kuhotomia utheremia wa murimu uyu. This third wave is coming with a vengeance. This means we are experiencing more cases of infections. Naomba sana tuwakumbushe watu kuvaa barakoa zao na bila kutoa katika muda wote wa ibada ili tusiwe tutasambazia wenzetu. Umuthi andu 25 ni matoretio ni murimu wa COVID-19 atatu wario mandikithitio ihinda-ini ria mathaa 24 ritana rigithie na mbere na guikio kuri mathibitari-ini mothe guku bururi-ini ukorwo makiandikithia ikuo na ihenya ta uria kwahoteka niguo ministry gakoragwo na riboti nginyaniru guoka ni ikuire cumanite na murimu wa COVID-19. Question about deaths, yes, as Waziri said, reporting of deaths is not real time. Remember, we are obligated under the International Health Regulations 2005 to be able to report on all cases, all recoveries and all deaths. And that is why we go this extra mile to be able to do audits at the county level to ensure that no death is left unverified. Ihinda-ini ori uthuthuria wa gukurana ni mithemba igana mieru ya murimu wa COVID-19 iri guku bururi-ini no irathie na mbere na gukinyaniria na riu muthemba mweru wa murimu wa COVID-19 kuma South Africa na kuma Ngeretha ni wonekanite. Ngiribotera Kameme TV retorokoni wa Jiro wa for. Uheani wa njanjo ya COVID-19 ni urugoririo muthenya wa umuthi kuri ruhonge rwa njera kuria mamukirire njanjo 28,000 guku thirikari ikiuga ni gutacukiri ikinya ria kiwatho thibitari iria iragarara mubango uria wigitwo wa uheani wa njanjo eno. Maya mokete orere uruguria wa mutambo wa kiriu wa kurumirira uria njanjo irahuthika hamwe na gukinyiria aria marikitie kuheo njanjo yo utanyitwo kurugurio gatagati-ini ga kiumia giki toria Waithira wa Kihara aratutariria thini wa riboti no.
Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mateta ngũrani megemainie na Kenya kwagarara mũbango ũrĩa wĩigĩtwo wa ũheani wa njanjo, na kũrĩa arĩa matabatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmĩamũkĩra nĩ mambĩrĩirie gũthecwo. Na kũrũmĩrĩra mũtugo ũyũ, rĩu thirikari nĩ ĩkũrĩire maitho thibitarĩ iria cirerĩkana gũkorwo cikĩagarara mũbango ũyũ, makĩrwo nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Vile Waziri Mutahi Kagwe alisema jana, makosa itakuwa kile kituo ambacho kitakuwa kinapatiana chanjo kutofata ile taratibu ambayo tumeiweka. Na ũmũthĩ mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno nĩ ũrugũririo thĩinĩ wa njĩra ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ njanjo 28,000 cirĩ cia rũhonge rũrũ. Chanjo zinapatiwana kwa utaratibu, tutawapatiwa kiwango fulani, watafanya chanjo alafu baadaye watatupatia ripoti na tutawapatia zingine. We have taken our firm and indeed have been impactful in a bid to protect the vulnerable prisons population. Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ, ithabu-inĩ nĩ rĩa andũ arĩa mareyumĩria gũthecwo njanjo ĩno, thirikari yugĩte nĩ gũthomithia mũingĩ wĩgiĩ bata wa njanjo, muoroto arĩ gũtheca andũ 10,000 gũkinyanĩria mweri wa 6. Hamwe na ũguo, thirikari nĩ ĩrabanga kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya ũheani wa njanjo. So that self-registration module will help you book in advance the date and the time you want to be vaccinated. Nĩ ciumia 3 kuma ũheani wa njanjo ĩyo wambĩrĩrie gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkinyanĩria na rĩu andũ matanyihire 45,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ĩyo. Thirikari ĩkiuga nĩ thingatĩte nginyagia mĩigĩre ya njanjo ĩno gũtigĩrĩra gũtirĩ ĩgũthũka. When we have vaccine, we want to ensure that vaccine goes into arms and does not expire on our hands. So we will be able to bring in those who are willing to take that vaccine so that they can end up in the arms. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara. Thengiũ mũno makĩria Waithira wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na Kenya tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthingata mawatho na mĩtaratara yothe ya COVID-19 nĩgetha gũkĩgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũgĩtherema mũno makĩria. Reke tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Wanagia na kiroto gĩa kũgĩa mũciĩ gũkũ Nairobi, ũkamaka nĩ kũrigwo kũrutia kũ. Ndũkamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights, harĩa kahawa Sukari, dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu, gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ũkawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria ciringi milioni 2.95 peke yake. Deposit na ciringi milioni 1.5, balance ũrĩhe na mĩeri 24. Tũcerere wabici citũ West Compoint 4th floor, Westlands, gũkũ Nairobi. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729456077. www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ ciao Kasarani, Kiambu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na rĩu mena rũhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768-290-403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira. No he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited, haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post.
Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri magana matatu na ciena ready titles na no urihe na installment. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya gatatu L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapocheza Tatua Tatu nasema kwamba kuna asilimia fulani ya hela ambazo zinakuja kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wetu kwa ground. Niko na mzigo ambazo tumeleta leo kwa hisani ya wanafunzi hapa katika maeneo ya Kariobangi North Primary. Kuna shule zingine kama 4 ambazo zitapokea tangi, na sio tangi tu, kuna vitu kadha wa kadha. Watahiniwa wote ambao wanakalia mtihani watakuwa pia wanapokea zawadi kutoka kwetu. Yote 9-10, wewe ukiwa nyumbani cheza Tatua Tatu. Juni rahisi kama vile 1 2 3 na utakuwa umesaidia watu kama hawa siku ya leo. Asante sana Tatua Tatu. Watu wamefaidika sana kutokana na huu mradi. Kwa hivyo leo jioni nitakuwa hata mimi nitajiingiza hapo. Asante Tatua Tatu. Tugacokereria oro ringi tugithina mbere na mutamburuko wito wa mohoro na igukoretwo ngirora ndumiriri cianyu iria murathina mbere na gutwandikira kuhitukira rurenda rwito rwa Facebook na ndikana nigukorwo ngihota guthoma ihinda-ini riri kengerie guthoma imwe kana igiri kuhitukira rurenda rwa Facebook kuri andu maiganona matwandikire mundu ugwitwo kuri andu marakiuga okorwo ni microphone ikorwo ikirorwo ni undu wa gukorwo andu matigagitambanie murimu uyu wa COVID-19. Mundu gwitwo Ruth Wambui urauria, for those nurses who inject, where are the gloves? Koguo andu othe makorwo magithingata mitaratara yothe ya COVID-19. Thengio muno mundu gwitwo Siteri, thengio muno makiria. Ndugu wa Nyambura, thengio. Ndumiriri cia aria megukiandikite horo wigi maini na murimu wa COVID-19 ndiragiciona no tugugithina mbere na gucithoma, thina mbere na gutwandikira, nigukorwo ngithina mbere na guthoma ndumiriri ciaku. Tuthina mbere na mutamburuko wito wa mohoro. Urugari ni wambatirire bunge-ini ya gibururi thutha wa kamiti ya watho kwendekithia mongererwo ihinda makiria gukorwo makirikiria riboti yao egie BBI thutha wa kungania mawoni ma muingi. Riboti ino yumete manio muthenya wa umuthi kuria speaker wa bunge no Justin Muturi amongereire ihinda ria thiku 10 makorwo marikitie riboti yao na makorwo makimitemania bunge-ini toria Nungari wa Kamau aratutariria riboti ino. Before I comment on this, niguo maundu mauma bunge-ini ya gibururi abunge magiukirira muikariri giti wa kamiti ya bunge gie watho Muturi Kigano na memba kamiti ino aria matamania riboti o ya muthia thutha wa kungania mawoni ma muingi megie riboti ya BBI. Whether there is disagreement between Jubilee and ODM, between handshake partners, yet it is these members who have issues which they should sort out themselves. So, Mr. Speaker, that request of extension of time is completely unnecessary. Ihoya-ini riake Muturi Kigano ekwendaga kamiti yake yongererwo ihinda makiria makorwo marikia riboti ino iria ikuite mamwe ma mendekithia maria maheanirwo hindi ya ungania wa mawoni ma muingi megie BBI. Speaker Justin Muturi akimahe nginyagia tariki 1 mweri ukite makorwo matemania riboti ino. So the chair can tell us, one, how much time Mr. Speaker he needs, because we can't alter the calendar of the House on record, and today you are telling us, you have talked a lot, but there's nothing I picked. We are therefore, sir, asking for more time to comprehensively consider the bill and table the report soon thereafter. What we can do is, as a House,
we can allow some comments here and there. Ona kuri uguo amwe ambunge na muno aria makoragwo makihurira ndebe riboti ino nimekureganite na ikinya ria kamiti ino kuongerwa ihinda makiria guku makiuga ikinya riria hota gucerithiria mubango wa gutemania riboti ya BBI kuri muingi. Want to deal with this proposed constitutional amendment bill and give it back to the people of Kenya to make a decision. So why you want the extension and how long do you want the extension? Because this document is a popular initiative. It belongs to the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu mũturi kĩgano na kamĩtĩ yake no mekwendaga metĩkĩrio makuruhanie kamĩtĩ ya ataaramu arĩa mekũmateithia gũthathaũra mamwe ma maũndũ ma kĩwatho marĩa marehete wari mware riboti-inĩ ya BBI. That there was need to engage experts in constitutional, legal, procedural and governance issues. At liberty to engage those experts, but I thought one of the members there whose name has been read out, the vice chair of the committee, was himself an expert, the committee of experts. This committee is claiming now that they have formed a subcommittee to go and look for experts, Mr. Speaker, and they are forgetting that, Mr. Speaker, this is a bill through a popular initiative. Kurerikana kiria kinatumire kamĩtĩ ĩno ĩremwo nĩ kũrĩkia riboti yao nĩ ndeto ĩgiĩ ũgayania wa icigo 70 cia ũmbunge iria ciendekithĩtio riboti-inĩ ya BBI. Amwe ya memba kamĩtĩ ĩno makiuga kũhota gũkorwo na thĩna wa kĩwatho kuona IEBC nĩwe ĩbatiĩ kwĩhokerwo wĩra ũyũ wa kũmenya kaunti iria ikũheo icigo makĩria. And this committee should not put this country to unnecessary panic and discussion. Oho kurerikana kuri ona ndogamano atongoria ODM makienda maheo kiraniro kia ati hatire keiho maumbekeirwo mubango-ini uyu wothe wa BBI. Ngiribotera Kameme TV retwara kwa neno ngari wa Kamau. Tugitigana na icio uri urari munini wa governor county-ini ya Kericho Susan Kikwai ni athikirwo muthe mathiko maria matafanirio kuringana na watho mweru wa ministry wa ugima wa mwiri. Gikuo gia Kikwai kiumanite na ndwari ya COVID-19 iria iramugumeire. Na tore mwandiki wito wa Boi wa Njuguna aratutariria uria nake urari murugamiriri munene kiama-ini kia Jubilee James Waweru ni ahurukire kiroko kia umuthe undu uria gukinyaniria riu gitumi gia gikuo giake gitiri kiramenyekana. Mathiko mauria urari munini wa governor wa kaunti ya Kericho Susan Kikwai ni matafanirio umuthe kuringana na watho wa thirikari udumwe na ministry ya ugima wa mwiri igiye mathiko matafanagio rungu rwa mathaa 72 mundu akua. Hede ya mathiko ma Kikwai mitaratara yothe ya ministry ya ugima wa mwiri ni thigatithirio niguo kurigiriria gutherema kwa murimu wa COVID-19. You have lost a wonderful lady, you have lost a friend, and those of us who worked with her knew how immeasurable her contribution. Kikwai ni agwetetwo ta mundu urari na kio wira-ini wake, family na arata makimugana ta mundu mwendi andu na urari na waragania utungata-ini wake kuri muingi wa county ya Kericho. She was dedicated in ensuring that this county moves forward. This great lady left a very big position in national government to come and serve as the deputy governor for Kericho. She was dedicated in ensuring that this county moves forward. Susan Kikwai acagurirwo hamwe na governor Paul Chepkwony ni muingi wa county ino itena ria mbere mwaka wa 2013 na arakoretwo agitungata itena ria keri. Gikuo gia Kikwai kiraumanire na murimu wa COVID-19 uria uramugumeire na arakuire muthi wa Jumamothi akiamukira urigiti thibitari-ini wa Siloam uria uri kaunti-ini ya Kericho.
maya magithiaga na mbere murugamiriri munene kiama-ini kia Jubilee James Waweru nake niakuire kiroko kia umuthi. Ndeto ino igikindirwo ni mwandiki mukaru kiama-ini giki Rafael Tuju ona gutuika gitumi gia gikuo giake gitinahiuka kwanirirwo. Great to announce to you the passing on of our brother and executive director Mr. James Waweru, who passed on this morning very suddenly. I'm flanked here by one of the family members, his son Victor, who is the one in the country, his brother, and other family members within the mortuary. We are extremely devastated. Atongoria matiganite aria ni hamwe na President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ni macakaite gikuo kia Waweru. Uhuru akiuga gikuo giake ni igutha rinene kuri bururi gukiringithanio no tungata wake. Waweru anatungata ta mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako hindi ya thirikari ya President wa hau kabere Mwai Kibaki. He has been in the leadership of Jubilee, where his leadership skills have been most useful, a very sober, a very reasoned, a very moderate, and a very passionate leader at Jubilee headquarters. Ngai arohe atongoria acio eri kihuruko gitagathira. Tume guku bururi-ini tuthie bururi-ini wa Tanzania kuria mwiri wa uria urari president wa Tanzania John Pombe Magufuli ni ukinyirio gicigirira-ini kia Zanzibar bururi-ini ucio niguo kuhe kamweke aikari a guku kugira uhoro. Makiri maingi ma andu ni mekinyirie kuruta iteo cio cia muthia guku gitirio kigacirithio na njira nene. Amwe aria monire mwiri wa Magufuli ni maremirwo ni gwitiria na maithori matherera. Atongoria matiganite magikinyia guku ari ni hamwe na Prime Minister Kassim Majaliwa na President wa gicigirira giki Hussein Ali Mwinyi. Poteza mwanamapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Watoto wadogo, watu wenye umri wa kati, twikirie oro hanini ni tugukwa tugicokereria na ikereka ringi ria mutamburuko wa Mohoro. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College ni twiteketie ati githomo kirivata tondu ni gitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College ni tu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Guku NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithue NIBS Technical College ni turakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Jumamosi iliyopita nilikuwa nimeenda safarini Wajia. Ndio nikapiga simu kaambiwa ndio mshidi. Jamaa tulikuwa nakaniambia ai hiyo ni uongo bwana. Kaambia wewe kwanza maisha gari. Unajua huko network ni shida. Kaambia wewe sikiliza bwana, sikiliza simu nzuri. Kaniambia wewe ndio mshidi wa milioni 1. Kaambia kweli? Kaniambia ni sawa. Jamaa kaniambia hiyo tukifika huko tutaichezea kuichezea. Naitwa Peter Mwangi. Mimi natoka sehemu ya Laikipia. Nafanya kazi ya udereva. Hii pesa milioni 1 nilikuwa na kamjengo yangu. Nilikuwa nimebakisha kidogo nikamaliza hiyo, nitakamaliza, niko na watoto shule hawajamaliza. Hiyo itanisaidia. Wewe ambaye unacheza loto, endelea kucheza.
bahati yako itakukujia tu. Changamka, cheza Loto. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwehitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ngakũnyita ũgeni. Mwandĩki mũkarũ thĩinĩ wa ministry ya hinya wa thitima na maguta Andrew Kamau nĩ uma na ihinda iritũ gũtarĩria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge gĩtũmi gĩa thogora wa maguta kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kamau egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno thutha wa makaya ma mũingĩ megiĩ thogora wa igũrũ wa maguta kuma tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ. The other day, recently, you heard about the fuel adjustments upwards, and Kenyans were up in arms and crying on the adjustment upwards of up to around 7 shillings per litre for different varieties of fuel. The fuel that we sold, I mean, Kenyans want to know, where did the money go? How comes, how much was it? How comes we can't use that as a bridge to help in helping ordinary Kenyans as a buffer for increase in fuel prices? What contributes to high fuel prices in the country, the biggest contributor is the high taxes that is being charged by Kenya. And I'm just wondering, I hope Mr. Kamau is still there. What is it that they're doing as a ministry between our Ministry of Petroleum and the Treasury to mitigate Kenyans against this high price? And the way we are going to have skyrocketing prices. So I think we just need you to tell us what is the way forward. How are we going to make our people not suffer? I think on the price issue, can we wait until Daniel has discussed that? But on strategic stock, Chair, you are Parliament. If you were to say today, we are allocating as part of the budget $900 million to Trans-City stock. We'll buy the fuel. Don't worry, we'll buy it. Kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩ yandĩkithĩtie hathara ya ciringi birioni 36 mwaka wa 2020 kũringithania na hathara ya ciringi birioni 13 iria kambuni ĩno yandĩkithirie mwaka wa 2019. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kambuni ĩno Helen Mathuka niwe wanĩrĩire mathabu maya akiuga atĩ ũritũ wa kĩbiacara ũrĩa umanĩte na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũranyitire itemi nene harĩ kwandĩkithia hathara ĩno. Ihinda-inĩ rĩu ithabu rĩa athii nĩ rĩranyihire kuma andũ mirioni 5.2 mwaka wa 2019 nginya mirioni 1.8 mwaka wa 2020. To Kenya Airways, it's very painful to the shareholders. You know, people were shareholders in KQ, Kenya Airways, and the value of their shares has literally plummeted.
So it is very painful that people had shares there and they went down. It's our national carrier. We would like to see an aya tugacunga muhira ni riboti iyo. Haya tugethi na mbere, murimu wa cancer ni umwe wa mirimu iria iri ugwati munene ugimaini mwega wa mwiri, kuona arwaru aingi magomeirwo niguo ni moragwo ni mwihoko wa muturire kuria gicunji kinene kigumagirwo ni wagi wa mbeca cia kurigita. Celestine Mwirigi ni umwe wa aria magomeirwo ni cancer ya thakame na kuhotomia ugima wake wa mwiri kuria arafatarania urigitani wa hinahi na uria utanyitwo kuhuthira ciringi milioni 7. Family yake gikaira andu a wendi mwega kumakuatha ihinda-ini riri kuona ari na mwihoko munene wa muturire. Kiroto kia mundu o wothe urikitie mathomo make gikoragwo ari kugacira muturire-ini na kuona njata yake igicangarara. No kuri Celestine Mwirigi, mwanake wa ukuru wa miaka 27, ari na kiroto kinene thutha wa kurikia mathomo make na kuhumbwo thumbe university-ini wa Moi mwena wa Eldoret. No kiumia kimwe thutha wa kuhumbwo thumbe niho ambiriirie kugumirwo ni mathina matiganite ma mwiri. Nilikuwa natoa jasho sana, na nikienda kwa madaktari, nikienda hospitali nikipimwa wananipata na ugonjwa ingine ama wananipea dawa, napatwa na H pylori. Nikipimwa wengine wananiambia hawajui ni nini, na naanza kutoka rashes, naambiwa ni minyoo na kunywa dawa za minyoo, lakini bado ile shinda ilikuwa inazidi kudhiri. Ari icera-ini riake muciini kwa mamawe Benson Muriuki mwena wa South Sea guku Nairobi, nirio mamawe amuonire na gutaukwo ugima wake wa mwiri uri hatika-ini, na haha niho amwirire mathie thibitari-ini niguo agathũrimwo kiria kiramugia. Na haha niho atungirwo ni igutha inene thutha wa kumenyekana ena murimu wa cancer ya thakame. Onia Mamedic, pharmaceutical technologies, ndaitangugiriu na medanta atombaga gwita na maguru nyan mita 2550 atiku ena kana anoga mono. I think results nilijua before sikukuu ya 25, but nilinyamaza sikukuu ya 25 na mwaka mpya nikasema mwaka ikianza, wiki ya kwanza ikiisha, tutapambana. Ari thabari-ini ya kwambiriria urigitani wake ni aguthirwo ni igutha ringi thutha wa mutumia uria wamurerire thutha wa nyina mumuciari gukua ni agomeirwo ni murimu wa cancer ya wariungu, undu uria wamahinyiriirie muno kimuhuko urigitani-ini wake. No muthia-ini mutumia uyu ni atoririo na gucoka kuhuruka. Na hapo ndipo nilianza matibabu yangu mwezi wa Februari huo mwaka, na matibabu yangu ilikuwa inaendelea vizuri kabisa, na vile nilimaliza the intensive part, I unfortunately lost my mama to pancreatic cancer. Mwirigi ni athire na mbere na kwamukira urigitani o magumirwo ni wagi wa mbeca, kuona ithe arutaga wira wa jua kali ari kaunti-ini ya Meru, na kiria onaga agaikiriria hari urigitani wake unyitaniri-ini na arata na family yao yothe. Hii kwenda hospitali kudungwa kila siku, you can imagine anadungwa every day, ilikuwa draining. Kuringana na riboti ya ataramu a murimu wa cancer guku bururi-ini, Mwirigi ni arafatarania urigitani wa hinahi bururi-ini wa India kuria arafatarania ciringi milioni 7. Family no ni yuritie andu a wendi mwega kumakuatha, kuona ari na kiroto kinene na mwihoko munene wa muturire wa hau kabere. Tukaomba muda wa wiki 8 ambazo zinaenda kuisha wiki ijayo. April ndo ilikuwa mwisho wa hizo wiki 8. Sasa nilikuwa naomba any well wishers na Wakenya wote wanisaidie ndo niweze kupata fedha ya kwenda India kufanya the transplant. Mungu wabariki, asanteni.
Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũrĩ paybill number 8515999 rĩtwa andĩka rĩaku, kana bengi ya KCB rũhonge rwa NextGen, account name nĩ Celestine Mwirigi Medical Fund, account number nĩ 128325454 Haya na makiri na maandiko ma Luka 6 muhari wa 38 irauga heanagai na inyuĩ nĩ mũrĩheagwo na gĩthimi kĩega gĩkindĩrĩtwo kĩinainĩtio na gĩgaitĩkĩrĩra nĩkĩo mũgaitĩrĩrwo nakĩo nguo-inĩ nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Rekei tũteithĩrĩrie famĩlĩ ĩno nĩgetha mwanake ũcio akorwo akĩamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa India na arabatara ciringi mirioni 7. Mũtirĩ mwatũgũithia, tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo mũnyitĩrĩire ceceni ĩno ya Kameme TV ona ningĩ eroreri aitũ. Aya, tukiuma riboti nĩyo tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhinyĩrĩria kothi cia moko nĩguo kwandĩka mawĩra o mũndũ ũmwe na gũthundũra indo njerũ. Mũthuri ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga athondekete karagita akĩhũthĩra cuma na mabati makũrũ karĩa kararuta wĩra ngũrani ta gũthĩa mĩcakwe, mahĩndĩ na mahuti na gũcoka kũmatua irio cia mahiũ, kũrĩa aikari makoretwo makĩmũhe wĩra wa gũthĩa indo ici na niguo agacoka kwĩmathĩra ũboco wake wa wĩra na kwandĩka andũ. Wainaina wa Kĩarie nĩ aranĩirie na mũthuri ũyũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na agĩtũharĩrĩria riboti ĩno. James Chege ti mwonjoria ũrĩa andũ aingĩ mamenyerete amũrĩre acemanirie na injinia atetwo. Haha nĩho thabarĩ yake ya kwĩgĩra itinga rĩake mwene yanjĩrĩirie, kuona abataraga mabati na cuma ngũrũ na kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre. Turakora Chege arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩringa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, kũrĩa okĩte wĩra na kũrora itinga rĩake ũrĩa haraihu. Waya gwĩciria nĩ karagita gatiganĩrio mĩaka ya tene o nginya rĩrurumio na rĩanjĩrĩrie wĩra wa gũthĩa mĩcakwe, ha ũkamenya nĩ ũthundũri ũgĩte na umithio. Kũringana na Chege, athondekete macini ici wega, amucire na ũhoti wa gũthĩa mahĩndĩ, mĩcakwe na mahuti, indo iria cionekaga itarĩ na ũguni na gũcitua irio cia mahiũ. Gũthĩa mĩcakwe na mahĩndĩ ti kawĩra kahũthũ, nĩ kanina wa macini na ihenya mũno. Rĩu rĩciria rĩakwa rĩumire nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndonire mekuo. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa magegania nĩ kuona atĩ Chege ahotete gwĩthondekera macini ici ona atathomeire wĩra ũyũ. Niĩ ndingĩkwĩra ndathire cukuru ya ũbundi, no nĩ ngeretie gũikarania na mafundi, especially andũ aya akũrũ, tondũ andũ acio nĩ makoragwo na experience nene. No rĩu ithuĩ andũ anini ũgakora mũndũ nĩ aramũira tondũ nĩ mũkũrũ, maybe tondũ nĩrona aroneka atarĩ na hinya. Rĩu ũngĩikara nao nĩ megũkwĩra tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ na nĩ tũmaũndũ tũngĩgũteithia mũno ũngĩtwĩkĩra manani. Na rĩu ũgacoka ũkongerera rĩu bata waku wa kũruta wĩra ũcio. Kuma Chege athundũra karagita gaka ahũthagĩra gũthondeka irio cia mahiũ, wendo wĩ njĩra ĩngĩ ya gwetha ũboco wa oro mũthenya kũrĩ bamĩrĩ yake. At least nĩ itũmaga ngorwo ndĩ busy. Kau nĩ kaũndũ kamwe ka bata mũno tondũ rĩrĩa mũndũ e busy nĩ atuĩkaga healthy. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ iheaga kang'otore. Ona gũka ta gũkũ ona wathĩra mũtumia tũmĩcakwe ta tũu twa mbũri ũkona nĩ akena, ona kĩu no gĩkeno kũrĩ niĩ. Na on the other hand, ndũĩ Ngai nĩwe wombire thĩ na omba thĩ akiuga tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ, ona ithuĩ twagĩrĩirwo kũhana Ngai, tũikare tũkĩũmbaga. Chege nĩ ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko, amu nĩ mekũhota gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra na makona umithio, gũkũ akĩhoya thirikari kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na ũgĩ wa gũthundũra. Ngũria thirikari ĩmanyite moko na ma university magerie kũfund, magerie kũiga mbeca cia gũteithĩrĩria maũndũ mamwe ta maya, tondũ actually niĩ ndigũkũhitha akorwo gwĩ kĩndũ kĩ hinya nĩ kwambĩria kĩndũ kĩerũ ũtarĩ na mbia. Kaũndũ kau gakorwo ge kaũndũ kamwe karitũ mũno, na tondũ nĩ wĩna mwana wĩ thukuru, wĩna nguo ĩrathira na nĩ ũrenda mbeca ingĩ, na some projects they are very expensive. Gũthondeka macini ĩno na moko make na ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra nĩ baita nene kũrĩ James Chege ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra nayo na kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya, rĩu akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mawĩra ta maya.
handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio muno makiria Wainaina wa Kĩarie ni riboti ĩgiĩ ũthundũri wa mwanya na twikirie oro hanini tugicokereria tukorwo tugicemania mwena ũrĩa ũngĩ wa studio thĩinĩ wa iharo-inĩ citu tuthirĩrĩkanirie kuo. Muthenya wa mothe twina successful bidder reke tumumenye witagwo atia na umbete ko ndego samije roge kuma Bakasi pipeline ni na mbere ko ya thina ya mwanya wa huthurire nigetho bidi nduthie no ndahuthire number 694 wina mbeca icio ndira cio icio haya yitari viti yaku ni weno ya nduthi yaku bungoro ticio ici wa githomo. How low can you go ungithie thi kinya ha bid now. Biashara yaku ni irabatara miguthukire. How low mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ino uramigura na thogora uria ukwenda ukahonokia 99% mbeca iria ungiatumira ni uhuthu ta ABC. Ori uthie kwa paybill ikira 77892 account ikira bike urumaniririe na bid yaku ha amount ikira ciringi 20.